Mbara ya kerĩ ĩrĩa yarũirwo gatagatĩ-inĩ ka mwaka wa 1939 na mwaka wa 1805 nĩ ĩmwe wa mbara iria cianacũngĩrĩria ikuũ cia makiri ma andũ. Ngeretha nĩwe watongoragia mbara ici mabũrũri-inĩ 54 na gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro, mbirarũ ciarũaga na Aitariano. Gũkũ Nairobi kwarĩ na ceceni cia bata hĩndĩ ya mbara ĩno ya mũkoroni, kuona nĩkuo kwarĩ na mathibitarĩ ma kũrigita mbirarũ rĩrĩa ciagurara mbara-inĩ. Mbirarũ makĩria ya 2,600 nĩ ciakuire, amwe ao marĩ airũ na angĩ kuma mabũrũri matiganĩte, na nĩ ũndũ wa ũguo nikio igongona rĩrĩ rĩtabanĩtio arĩ njĩra ya kũmaririkana. Amen. In the name of the Father and of the Son. Nĩ igongona rĩtabanagio o mwaka thĩ yothe, na mwaka ũyũ rĩtabanĩirio gũkũ Kenya. Rĩambĩrĩirie barabara-inĩ ya Kenyatta gatagatĩ ka taũni ya Nairobi, kũrĩa kũrĩ na mũcongo ũmwe wa kũririkana mahinda ma mbara ya kerĩ. Arũgamĩrĩri a mbirarũ cia Ngeretha, mbirarũ cia gũkũ bũrũri-inĩ na arĩa marũire mbara ĩyo na marĩ o kuo, marokete haha gũthoitha, kũhoya na kũigĩrĩra mahũa ma kĩririkano. Igongona inene rĩtabanĩirio barabara-inĩ ya Ngong'u kũrĩa kũrĩ na tũburi twa njamba iria ciakuire ikĩrũa, na haha tũkoya mweke wa kwaranĩria na amwe a athuri arĩa marĩ mbirarũ hĩndĩ ĩyo na makĩrũa mbara ĩno. Rĩu kũrĩa twagĩthiĩ-rĩ, Germany, India, Middle East, Kwarabu, twathiaga Turungu wa Ngeretha, Turungu wa Ngeretha. No ndacokire gũtũtua ũguo ta mũiarĩ nĩ andũ aingĩ ona rĩu wĩ ha tiga matanoka maturwo magũrũ nĩ methigari ũguo nĩ cionje no thirikari ya gũkũ nĩ yagĩkire atĩ kamakĩra magũrũ makarengwo makagati mahũrĩtwo nĩ mbomu yahũrĩtwo kũrĩa Gĩcuma-iyo nĩ kĩrĩa nĩ Itari. Ndauma cukuru 1942, December 42. Mweri wa Januari ndaandikwa military. Mbirarũ cia hĩndĩ ĩyo mũcara wao warĩ kũringana na ngathĩ ya o mũndũ, na ũrĩa warĩhagwo mbeca nini arĩhagwo ciringi 30. Mtu ambao analikuwa anataka anakupata shilingi 60 ni mtu ambao anaitwa sergeant. Bũrũri wa Ngeretha ũkoragwo na ngwatanĩro ya hakuhĩ na Kenya, na wĩra ũrĩa warutirwo nĩ njamba ici, bũrũri ũcio ugĩte nĩ wambĩrĩirie kũmahe kĩgĩna kĩa o mweri nĩguo gũtĩa wĩra ũrĩa marutire. We have now a scheme where individuals or their widows who served in the British Army up until 1963 can apply for a welfare grant which is in the order of 90,000 shillings per year. Hamwe na ageni angĩ igongona-inĩ rĩrĩ nĩ barũthi wa Ngeretha na barũthi wa Amerika nĩwe makata. Makiri ma mbĩrĩra iria irĩ gũkũ nĩ ma njamba iria ciarũire mbara ya kerĩ kuma mabũrũri matiganĩte, na o igongona rĩa o mwaka nĩ rĩa kũririkania mũndũ wothe atĩ wĩyathi ũrĩa twĩnaguo ũmũthĩ nĩ kũrũĩrwo warũĩrwo nĩ njamba ici. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.